Kurumirira kugereka gwa thogora wa indo iria ibataranagia uthondeki-ini wa irio cia ng'ombe thiini wa miaka 5 mihituku, aria mari biacara-ini ino riu ni marutite mukana wa biacara ciao kuhuka ni mateta mao megie mathogora macio gukorwo mateguthikiririo. Ndeto ino yubukite hindi ya monanio ma urimi wa iria kiharo-ini kia Narumoro gicigo-ini mbunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri, kuria kubukite ati arimi ni maranyihia uhuthiri wa irio ici. Andu aingi ni kuhinga marahinga biacara tondu riria twathie kugura indo cia product cia guthondeka irio ta riu ni ndiraga na irio cia ng'ombe cia nguku na arimi ni marateta muno tondu bei iria twathie kugura product nacio toka kwenderia arimi ni cirarema kwendeka. Uria wi iguru thaici uretwo Australian Red Napier wina protein ya 19 to 24% crude protein. Protein ici iteithagiriria na kuongerera iria na akone ng'ombe cia nyama cigakorwo ciina ruo cikuruta cigukorwo na nyama wega. Ni ikinya magwetete gukorwo ri mahutitie na rikahutia arimi kuona rita cia iria iria irakamagwo miaka-ini ya hau kabere ni icokete na thi. Magoti maya turekirirwo ma irio cia mahiu ni turaigua tukihoteka muno tondu arimi aingi ni mareherera uhuthiri wa irio magathie gitumaduni na migunda ni nyihire kana kuthumagaria ng'ombe na tutitikiretie mundu magaria ng'ombe tondu gute hinya wa ng'ombe na gute iria ria ng'ombe. Arimi aria marekinyitie monanio-ini maya ni matogiritie githomo giki. Ni ndathoma uhoro wa kuhanda thara, ndathoma uhoro wa kuhandira ng'ombe nginya mirenge, ndathoma uhoro wa kuhanda kindu gigwitwo mirio, ni ndathoma maundu maingi. Twamenyera tungihota ku maintain ng'ombe citu nigetha twiteithie. Ngino twende muno githomo ta giki giukaga guku itura-ini tuthomage tondu tie twona ta giki kingi gitukuirie tondu giki nikio kia mbere guka hakuhi muno na ithi na nikio tukite. Kwina mawatho marekirwo ni thirikari mamwe ni turamona methiini wa finance bills tukamoria mu consider murimi na muno kindu giothe kiroka kuhinyiriria kana gwikira tax he murimi tungenda kihurano na kio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Narumoro Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi.